Kinyiria na thithi uria wakuruhanagio na urimi wa ndinoho no urathie unyihite, akenya riu makioneka kuyukia urimi uyu na njira nene. Arimi marauma ngongo na ngongo gwetha utauku wa urimi uyu, makihoka kugacira mirire-ini yao kimuhuko o hamwe na kugacirithia maria maturigiceirie. Arimi makiria ma igana rimwe kuma miena itiganite guku bururi-ini ni mamukirite mathomo ma urithia wa ndinoho university-ini ya JKUAT makiranira kwambia urimi uyu o rio. Alias next week ni gukorwo ngianjia gukorwo ngiaka facilities ya gukorwo ngirera ndinoho, na ningwenda guthi more into detail na ningo intensify more with the whole issue. Thutha wa guthingithio ni urimi wa indo ta kahua, nguku na ng'ombe, makoretwo magetha undu ungi wa gwika, makirigirira kurutwo mutondo-ini wa thina ni urimi uyu, na nikio riu monganite guthomithio uria mundu angihota kwigacirithia kimuhuko na urimi utari na minoga miingi. Riu ni ngweheria urimi uria wa thungura na kahua, riu nyambirie kurima ndinoho, to riu ni ndona ire na mbeca nyingi muno na ni urimi mwega muno. Huthira indo iria tukoragwo nacio muciĩ-ini ta thukuma, mboga, makorogoca ma matumbi, things are so easy, na kuria ndinoho ici is very easy. Kuringana na ataramu, urimi uyu urabatara gicigo kinini kia mugunda, ndinoho cia kwambia, na thutha wa mieri 5 murimi akambia kugetha maciaro. Wina ciringi 20 kana 30 no wambiririe urimi wa ndinoho, tondu itirari kwaya o itirahuthira irio nyingi. Wa keri, ici ni irio ngihota nginya kurogota mugunda, na wa gatatu itiroya ihinda inene riaku, tondu ndinoho itikona maundu maingi, ituraga inegene, itiaragia no ukira ikiraga na murire wacio especially ici cirarimwo wi thi muno. Ni ukorwo wina passion, wa keri ukorwo wina meciria, ona ukorwo ndukuhota kwendia indo ici na gukunja, no tuhote go create the local market, our Kenyan local market. Ni njira ya kwiyethera uboco irigirirwo kunina unyihu wa mawira guku bururi-ini, mbeu njithi makihoyo gukwa gutigwo na thutha, na handu-ini ha gwithikira mambike thabari huthu ya kwimathira utonga. Ona ni andu ingi muno me maofici-ini, riu kiona ndaingira mugunda kurima, mugunda wina mbeca, tiri ni mbeca. Riu kiona tondu ni hoka ndinoho ni cioka na ndinoho cina mbeca, ni ready market. Na koguo mundu mwithiri aria mena challenge ya mbeca cia kwambiriria urimi, ino niyo biashara iria ngihota kumatwara mbere. Kiria murimi arabatarania no kigina kinini tu, ambike thabari ya kwigwatira utonga munene. Ngiribotera Kameme TV de guku JKUAT Juja county-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.